Anduothe okani amukena gikeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩamuka ndire baba na ndire maitũ nĩ arata manjiarĩre na magĩkũ mũiaraca getigwo na cũcũ witũ Gakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana Ngai baba we usaidie nditũ usaidie cũcũ Gakunga kunga cũcũ Gakunga thĩna wake nĩ mũnene kũrĩ anake Otamerithĩtie atigaga kũhana cũcũ njũkĩria tene niĩ ethe mũtu wa hwaĩ-inĩ tũtikararĩre tondũ gũtirĩ gwitũ imana njĩra Ngai baba we uteithie nditũ uteithie cũcũ Gakunga cũcũ Gakunga thirĩ wake nĩ mũnene kũrĩ anake Okay, hello. Ndamũrĩra tutorial ya rwĩmbo rũu rwa Gakunga. Ndĩramuonia ũmũthĩ nguonania solo, part ya solo, part ya lead one man guitar. Okay. Ngwambia one man guitar. One man guitar ito turahũra atĩrĩrĩ. Tũrathaka on the key of G. Tũrathaka na G. Tũrathaka na C. Progression itu tugathaka na D, then G, then C back to G. So ne muiretu wende iwo unago turathi ni ugithaka ri urathaka o this when open 5 D to the bass, D, this ring, You add your pin key on this first string. Bass on C, that's string number 2, 5 and string number 2. Ramulizia bass down up Sony. Right now, the mugithi part. What about the solo part? Our solo part try the three. Like around there, yeah. Radio. Down the two pull off in a pull na. By pinning in hapa, so. Angalia carefully. Then from there
Uangalie shape ya hii shape yangu iko hivi. G, this cup of fret number 1, Sony, this one, Sony. Then from there you have another shape. So tunaanzia hapa. Kwa moja, Sony. Fret number 14. Sorry. So then you go. That's the first part. Wacha tucheze yote. That's the first part. Then there's a second variation. Second variation inaenda hivi. Unaanzia on the here. Uko umeshika this shape. This is the C shape. But on the key of G, C shape. Unaanzia. Unatumia hii scale. The scale is so scale. So inaenda hivi. 1 2 3. That's how we go about it. Subscribe for more lessons.